Ambunge atatũ kuma kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ mateteire mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna kĩa mwaka kĩa 2023, makiuga atĩ magoti no mo njĩra ĩrĩa ya kũhe thirikari mbeca cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ he bata rĩmwe thirikari ĩgatuaga matua mamwe makĩria marĩa magateithia Akenya thikũ-inĩ cia mũico. Tukubali kusupport finance bill kwa sababu mimi niko chairman wa Transport and Infrastructure Committee of the National Assembly. Saa hii ile giant tuko nayo Reverend Faith ni pending bills. Tuko na madeni ya watu wa, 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 nini, wa, wa, nini, contractors. Mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimo Gĩthĩnji na mũruna Emily Maingĩ makĩnyita mbaru ndereti ĩno. Indo iria ciothe ithondekagwo gũkũ Kenya tũtika import nĩ ciongererwe indo iria ciumaga nja na no tũthondekere gũkũ tuongerere goti nĩgetha indo icio ikĩthondekerwo gũkũ andũ aitũ makona mawĩra. Gĩcimo augĩte atĩ kũmwe Akenya nĩ gũthiorwo mathioragwo meciria nĩ mũng'ethanĩro kuona atĩ indo imwe ta ngasi itigũkorwo igĩkĩrwo magoti. Makĩaria kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, ambunge aya maugĩte atĩ Akenya makuona ũthii wa na mbere kumana na ũrĩhi wa magoti. Hĩndĩ o ĩyo minista wa ũgitĩri akĩrutĩra mũkana arĩa mareciria gũcoka barabara gwĩka mĩrũrũngano magĩtanya gũthũkangia indo cia mũingĩ. Kuna taasisi zile ziko, watu waende kule bunge, watu ya Kenya Kwanza waseme mambo yao, watu wa Azimio waseme mambo yao pale bunge kwa njia ya amani, warudi nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.